mũgate ũcirathimage. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kuoya mĩhĩtwa rĩa kerĩ rĩa mabatĩrĩ a diocese ya Nyeri, Archbishop Muheria augĩte nĩ ũndũ wĩna kĩeha kuona a Kenya na atongoria maroya ungumania tarĩ ũndũ wa mũtugo. Bũrũri no ũikare ũtarĩ na ungumania, no tũkinye handũ atĩ ungumania nĩ ũgũthira. No nginya twĩtĩkĩre kũhũrana naguo, tũtikae gwĩtaga maũndũ marĩa tũreta magĩ nĩ gwĩtwo wĩhia na ungumania. Rekei tũragane na kũmetania na kuga atĩ nĩ ũndũ mwega kana wa gũkenerwo. Oho, Muheria nĩ orĩtie ateti matĩe makanitha na njĩra ya kwaga gũikia mĩario ya gĩconoko rĩrĩa marĩ magongona-inĩ ma kanitha kana gũikia mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. Rekei tũtigĩre Ngai gĩikaro gĩake na rĩtwa rĩake, tũtikae kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai thiĩya. Rekei tũmenyere kũhe gĩtĩo ciikaro cia Ngai, tũtikareke kũingĩrĩra. Nĩ ndĩronire ũrĩa tũrathiĩ ona maũndũ ma ũkũngũĩri, maũndũ ma ona mathiko nĩ matuĩkĩte rĩu. Nĩ tũraingĩria maũru maitũ na haro citũ. Andũ aitũ, cokerai Ngai. Makĩria ma mabatĩrĩ 200 a diocese ya Nyeri arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata Cathedral town-inĩ ya Nyeri morĩtie kũhunjia na kinyi na kũmenyerera mĩhĩtwa ĩrĩa moete. In the princes of your bishop and God's holy people, the promises you once made, Christ hear us, Christ teaches us. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩũĩkaine ta mitha ya Chrism rĩhanĩkaga o mwaka rĩrĩa mabatĩrĩ moyaga mĩhĩtwa ya ũhunjia werũ na maguta ma ũhunjia makarathimwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.